Ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia nĩ ũndũ ũthinĩkanĩtie mũtũrĩre wa andũ aingĩ, na mwaka wa 2020 andũ milioni 288 thĩ yothe nĩo monekanire nĩ mahũthagĩra ndawa cia kũrebia. Na gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, ũhũthĩri wa heroin, cocaine na methamphetamine ũkoretwo ũkĩongerereka na njĩra nene. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩrĩga gũtabanio gũkũ bũrũri-inĩ, andũ 26,673 nĩ mahũthagĩra ndawa cia kũrebia mũthemba wa opioids, na andũ 3,312 ao marĩ a kuuma kaunti ya KIAMBU, na kaunti ĩno ĩkĩonekana nĩyo namba 5 harĩ kaunti iria itongoretie harĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Gikundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa MEDECIN Sans Frontiers MSF, ũnyitanĩri na thirikari ya kaunti ya KIAMBU nĩo matabanĩtio thuthuria ũyũ wĩgiĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia kaunti-inĩ ĩno. Muoroto mũnene arĩ gũtaũkwo nĩ mũtũrĩre wa arĩa maihũthagĩra na mathĩna marĩa mageragĩra marĩ mũbango-inĩ wa gũtiga ndawa ici. Nicole wa Maitha-Maina nĩ mũrũgamĩrĩri wa tabarĩra cia ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya KIAMBU. KIAMBU County has an average of around 3,000 people, 3,000 or so of people who use drugs. And through this collaboration, we have been able to reach to over 1,300 people who use drugs. Mũrũgamĩrĩri wa tabarĩra cia andũ arĩa makoretwo ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia kaunti-inĩ ya KIAMBU, Angela Thiong'o, augĩte rĩu nĩ mahingũrĩte thibitarĩ 3 cia medically assisted therapy nĩcio MAT mwena wa Karuri, Ruiru na Thika nĩguo gũkinyĩra andũ aingĩ arĩa marĩ ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia, kũrĩa aingĩ maheagwo ndawa ya methadone ya kũmateithĩrĩria gũtiga ũhũthĩri wa ndawa ici. Actually, heroin use ikoretwo Kenya for a long time na namba nĩ cikoretwo kuo, no ũrĩa andũ matakoretwo na awareness. No tariu the more people know about heroin use, the more andũ maratuĩka conversant in how to respond. Mũndũ ũyũ ũhũthagĩra ndawa cia kũrebia, kĩrĩa metigĩrĩte mũno ona kĩrĩa gĩtũmaga methe ndawa ĩyo ĩngĩ nĩ withdraw. Ndagekore agĩtahĩka, akĩharwo, agĩthigina, gũturwo nĩ mũtwe, maugaga nĩ makĩria ma malaria. Agama Ades nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo meingĩranĩtie na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, kiuga ambĩrĩirie na kũgucia thigara, bangi na njohi, na mũthia agĩkora akĩhũthĩra ndawa cia heroin arĩ o thukuru, ũndũ ũrĩa ekorire agĩthĩnia aciari ake, na oho akĩambia kũiya nĩguo ahote kũgũra ndawa ici, iria arauga mũndũ arĩ na ciringi 200 nginyagia ciringi 500 nĩ ekũgũra heroin ĩrĩa mamĩtaga jama ũnjarie. Heroin kwena kĩndũ gĩtagwo rosto, na rosto nĩ kĩũru mũno. Rosto hauwezi fanya kazi, lazima uvute heroin ndo upone. Tulikuwa tunaenda kwa buildings zenye hazina watu, tugatinia suma, tukaiya ona gĩkora fatifati ciaku ciĩ hauja gahĩtoka nacio. Leira Wairimu arauga kwĩingĩrania na ũhũthĩri wa njohi na heroin nĩ ũndũ waharaganirie mũtũrĩre wake, na agĩkora maũndũ maingĩ ma mũtũrĩre wake nĩ marũgama, na thutha ũcio nĩguo aiguire ũhoro wĩgiĩ thibitarĩ cia MAT Clinic na agĩtwara, na rĩu nĩ arĩkĩtie gwĩkũra kuma ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia na agatuĩka wa gũtungatĩra mũingĩ. The person who used to sell heroin for me nikaona anaenda place, and then kwa then kulikuwa na rumors already kuna MAT clinic imefunguliwa Karori. Ngĩribotera Kameme TV, ni njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.